tucoke ngojiri na wangirira makoigwa ndadi. Haya, karibuni tena. Riu big one ya Karen yarika. Riu tuthi na bena big one ya haya Kiririmbi. Tuma eka undu kengi yake kwenda gukari uhoro wa. Gitumi kire kiratumire caucus ino ya Jubilee parliamentary group yetu ni riri. Ni undu kwina andu marauga ati bara ire tongoretwe ni president Uhuru Kenyatta ya corruption irongoreirie mundu umwe. Nake tukoragia atire ithuĩ andũ arĩa makoragwo na gũkũ nja nĩkĩ kĩratũma andũ a rũrĩrĩ rũmwe maigwĩta corruption arĩa marongoreirio kai kithongo gikinyite kira kure kwerirwo ati the guilty are always afraid iyo ni radicate mundu gwitu Oscar Sudi the president yaugire kugia na kindu gitagwa lifestyle audit augire no nginya tucoke makinyanga tucokie kituthi nginya turore Kenyatta anake aumire naku ni uraithikire mweshimo onge na kule parliament akienda kuleta first family akimiconnect na maundu ma cukari ni uraigire Murkomen muthenya urarari guku muthenya wa Sunday maundu mara nake mare aririe turenda kuga atiriri andu are matarenda president arwe na corruption nigetha bate ku achieve the big four niyo mena problem ya na niyo maratuma kiama kia Jubilee ndio atukane na nikio na president agita reke gojire ahuti au tondu kora gitwika niwe mutongoria wa brigade ire rauga ati ni ya anti tangatanga niguo ndimukiro ni haria ngoragwo haria haigagwo no nginya tweterere twambe turute wira wa mwathe Uhuru na juga uguo ni undu he parliamentary group yakwa ya mbere gwitwo ndi mubunge kuria thigira wa ireri ni twerirwo ni Uhuru agitwira we mwenyewe na andu aya mari ho agitwira ati tutigweka siasa miaka ena mwaka wa gatano we mwenyewe ni ugatongoria campaign ya deputy president Ruto na kauni kaundu ndagicokera na ndari uguo that was the first statement atwirire ithui twaingira bunge no tuteri sworn in yari muthenya ucio mbere atuthi tukasweyo in the next day na ni hau ni hongora ogwamite na ndindo na cenjetie oroyo wa big four ni legacy ya mwathe Uhuru no nigetha big four ehote gu succeed he maundu mangi meri Uhuru arekire kindu kia mbere arabareka handshake akire handshake niki nigetha siasa ciambe cithire nigetha agina environment ya kuota gwika big four yake no arikia gwika handshake iyo kuri na andu monire ta handshake yekwo nigetha rugamie Ruto gugatuika president 2022 makianjia kuhura Raila na nini njuragia mugathe Uhuru niwe wetire Raila tutire twerwo kinyo muthi na andu ni maugaga othe kuma DP gwikuruka gutire mundu woririo Raila akigirwo makiaria makirikanio marikanire magiuka makigeithania Raila agicenjia akianjia gwika maundu maria ekaga Uhuru agithira bena gwika maundu maria ekaga kinyo muthi ndiraigwa Uhuru akiuga ni aremetwo ni Raila ndiraigwa akiuga tumuhure ndiraigwa akiuga tumurie ciuria thikagiriria andu amwe tukoragwo nao bunge makirugama makamuhura ngeuria marageria gutwira Uhuru ndamenyaga uria ekaga kana ni kugeria marageria kumurunga makamwira atiri haha ri we ni wahitirie mwathe Uhuru rekendekie haha ni wahitirie mugathe Uhuru ukigeithania na mundu uyu na mundu uyu ni muru iyo ni kwa point yakwa ya mbere point ya keri the second thing ekire nigetha hote ku implement big four ni kurwa na ungumania launch fight ya against corruption na arauga kuria Mombatha kindu kia mbere tugwika ni gwika lifestyle audit ne kwajia na nie ta president no nie waka number 1 ikuruke harikia kuga uguo andu angi mararugama marauga asha lifestyle audit ino ira target deputy president ni ndamakire muno kuigwa Kipchumba akiuga uguo hati bata wa kuhenania tukao kiama kimwe ni majority leader wa senate no haria arugamira kiuga ati Uhuru arajire lifestyle audit u target deputy president urocio ni amakirie undu ndi uria njitikitie bara ya ungumania ni kindu andu othe maendakirwo nakio na ngikorwo wewe sawa ndiramenya niki kiratuma andu mecirie ni mundu urahurwo na atiriri mwashimo kimwe ni how ni hori direct kiri tondu handshake ino na direct ino yakorwo na ungumania niyo ikirehete nditimurano thiini wa Jubilee taraka ngwira gacuri kuri maundu tutange debate kana tutange gucaniria mathogira tugocoka weta ungumania tondu ni uici kana ni uyu ndegwa ciragira wa cukari kana ni uria wa NYS kana ni uria wa mugunda wa Rwaraka kai kwina cukari mwiye ni kana mwatire mukiana cukari riu ndagweta cukari no no uria gwakana kiambe ungiririe kana muhega cukari mwitirie ga cukari cukari wa kiogo wagowe no ni ga cukari ukwira kana ni NYS kana ni cukari kana ni ndereti iri oronire twinayo bunge ya mugunda wa Rwaraka president rirokire bunge na ndacokeririe uguo muthenya wena ngiaria bunge ngiuga atiriri nie ndaikarite iteinya kuma haria president yarageria hingo ya state of the nation address agitwira ni atwita ithuĩ ta bunge tumunyitirire na tumuunge mukono na kurwa na ungumania na agicokera akiuga it will be business unusual
na agicoka aracokera arauga ati gutigokorwo na any sacred cows gutire mundu ugutukanio kana nä kä mani å icång'wa å yä te kana nä ngå njiri wa mbå kana nä gacuri kana nä wakiri må ndå wothe ratiri nä ĩmwe koguo ndereti ya å ici rä wa indo cia må ingä rä ä yo tå tikå gucanä ria na tå tikå debate two å horo wa handshake nä twaugire na nä ngwenda gå cokera so long as handshake iroka gutu guarantee tranquility kana wiguithanio na gucokaniriria andu a Kenya uria president na deputy president matuonire kuma 2012 we will support and we support handshake 100%. Not kuga atirire gacuri na ne mundu gwitwo Ngonjiri ngwenda kurunga Ngonjiri ni atwire na Raila ona KJ ona Ruto ona Duale ni tutire twaruta wira na Raila na kwe maundu in principle itangenyitana na Raila wa mbere kuga riria Raila arokire atwira uhoro wa referendum tutikamwire iyo tio ndereti iria twi nayo na nie ni ndaugire ngiuga tungianjiriria ndereti ya referendum o haha gacuri uririkane tondu nie njugaga uria kuri tondu kindu gitagwo ma na kihoto gituraga kirugamite ngiugirwo haha na ngicokera in public fora ciothe kuria guothe ndathia twanjiriria ndereti ino Raila aturehera ya referendum tucarie ite cia go create ite ati nigetha bururi uikare andu maiguanite na njira ya go createera anene ite ithe na ithe twendaga referendum tunyibanyithie ndinario kiaria na no umenye uri hakuhe na reke na ndio raira mundu hakuhe na ndie nekigaci ugatire no ekaga ogwe enda guikara gikagia ciugo nigetha ate meciria maku ndukari uria kuri ngwenda gukwira riria ndaugire ndereti ya referendum angikorwo nama ni turenda gukinyaniria agenda ya big 4 tungienjia ndereti ya referendum iyo Raila aturehera tugute makinya twehere uhoro-ini wa big 4 twanjie uhoro wa gucindana na ni ndiraugire wakirire uturitie riria twerega kwaria cia iyo ri ndari pumwani kuria cukuru twauma State House rocine gutwara biro na gacuri nduri mundu mwega tondu ndoni watwikira mbica ati tuma mucemanio no kauga ni uhoro wa mucemanio uma na twathiete State House gucaina biro cia wira uria ndiratuire ndutaga mieri iri tatu wa budget na twauma hau ngithie pumwani ni ndaugire ona no ngwenda gucokera ati uhoro wa big 4 gukinyanira ri tutangieheria siasa uguo turauga ri tukinyanirie big 4 ri big 4 ti undu wa ateti big 4 ti maundu ma ateti big 4 ni maundu ma mu Kenya uria president Uhuru Kenyatta na deputy president wake na ithuothe twathiurukire hingo ya campaign tukimwira tuhe ikura tuthie thirikari ni twanyita thirikari tumwikire uguo big 4 ri gacuri wa muico ri big 4 ati irahutia maundu ma mu Kenya wa kawaida no ndire hingo nganjitana na Raila akinjira ati nie njuke tunyitanire tutigana na big 4 riu thie tugacire ati cia referendum nigetha tu create ite cia ati au ni tutinyitanira atirire KJ ndenda tucoke haria ndereti ino tondu ndereti ino ya handshake na ndereti ino ya maundu ma kurwa na ungumania hau niho uhoro ri na nä tå kwenda twä å ria atä rä rä tondå Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aroiga na nä atwä rä te atä we mena deputy na å guo waigua Mheshimiwa Ngonjiri akiuga ndarä å igå kwo å guo me kä ndå kä mwe deputy wake aroiga kä ama nä kä mwe kena president å mwe kena deputy å mwe kena agenda å mwe president niä ndarä State House president akiuga atä we wakinya nä hingo ya campaign agakorwo wa mbere kuhura campaign ya na ndari aroigo ko thutha wa miaka 4 no ni aroigo ko to clarify nigetha ndu ndaigua uga tawagiria kuruga no gutire hingo no gutire handu president atwirite ati matire na deputy acha nduigite uguo niguo ndiroiga deputy nake ndatwirite ati matire na deputy na president uguo ni twiyuria atiriri ngayukano eno ri mwene no tondu no nginya tumenye mwene wa kanogo gaka no tuthie tukuite kanogo ng'ong'o tutoe mwene na ni ukuririkana niguo moke guthurwo deputy president na president he hingo ma tutariirie mundu magitwira mundu uhana kanyamu tukuite mugongo na niko ndirenda hau ni hondo ndirenda kuingira reke ngutua na mĩario ngũria atĩrĩ kanogo kau ũraiga mukuithĩtio rĩ nĩ kũrehwo kararehirwo tondu gatia niko ndirenda kuorota uhoro ucio urore haria inegene riroima tondu warora haria inegene riroima ni ukumenya mwene kanogo niki ndoiga uguo niki ni tondu ungirora aria marakenerera ngayukano ti andu a Jubilee
na mangĩhũthĩra ũmwe witũ kana erĩ aitũ arĩa marakenerera ngayũkano ũgũkora nĩ andũ anja na magakena mũno maigua kwĩna ngayũkano thĩinĩ wa Jubilee na nĩ twaganĩirwo karũgano nĩguo president na deputy moke gũtuĩka ũngĩratwĩra mwene rekia KJ nĩ twahetwo karũgano tũkerwo atĩ nĩguo moke gũthurwo he andũ mamaigĩrĩrie kĩgenyo kĩa ICC na twaganĩrwo karũgano kau tweragwo arĩa maroraga president na deputy wake atĩ mathiĩ maitwo mahanaga kahiti karĩa karũmagĩrĩra mũndũ getereire kuona guoko gũkũ gũracuha kana nĩ gũkũgwa hiti ĩrĩa hiti ũreciria nĩ yakuire nginya ũmũthĩ ũyũ hiti ĩno ĩtũire ĩroraga harĩa president akagwĩra harĩa deputy wake akagwĩra tondũ hau noho makona kamweke tondũ president na deputy mangĩthiĩ manyitanĩte ũguo ũndũ wa mbere ũgwĩkĩka nĩ atĩ big four nĩ kuonekana big four agenda ĩno wakiri arageria gũtwĩra atĩ nĩ njerũ atĩ rokire na president agenda-inĩ ĩno ngwĩre ũrĩa gwahanaga na niĩ nĩ ndĩrakũhe ũhoro wĩho ajumbe aya me haha nĩ megũkwĩra mũthenya ũrĩa twathire kũrugũria agenda kana manifesto njerũ ya Jubilee matwĩrire atĩ manifesto ĩno no ĩrĩa twarĩ nayo 2013 ya transforming Kenya rĩu kĩrĩa moka gũtarĩria nĩ makinya maya crystallizing makinya maya kũmanyitithania wega mahote gũtaũkĩra kũrĩ mũndũ mwananchi wa kawaida ahote kũnyita makinya maya ma transforming Kenya mahana atĩa ũguo ti agenda njerũ rĩu ngugaga atĩrĩrĩ mwene kanũgũ gaka nĩ ũrĩa ũkenagĩra ũru kana ũrĩa ũiguaga ũtaragĩrwo na gĩthũngũ akerwo they are mourning louder than the bereaved atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩngĩkua mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo agĩcakaya nĩ mũjumbe wa Jubilee nĩ governor wa Jubilee president wa Jubilee na deputy no arĩa tũraigua magĩcakaya mũno makĩria nĩ andũ matoĩkaine metainwo atĩa na Jubilee ona ciama ciao na kũrĩa Ndegwa wakiri Ndegwa wa Njirũ yes na Kenya nĩ kanũgũ gaka KJ arario horo wako ri ungigathikiriria wega arauga kanũgũ gaka karokire na handshake koguo mwene kanũgũ gaka ni mutongoria wa NASA ona ni uraigua nginya bure mweshimiwa arenda gutwira ati ndeto cia referendum na mwene andu acu eri ene handshake Raila Odinga ndiciregio na ndeto cia referendum ni atigire tigaeni kama uga gati ngatheti ikorwa cia koba nyamari umuthi korwa ni mathomire ngatheti umuthi na ngatheti ya ira ni kuona uria kiama kia ODM kirauga kiama kia ODM kirauga atiriri kuri andu amwe thiini wa Jubilee matarenda president arwe na ungumania na ODM morauga atiriri ithuĩ nĩ tũkũrũgama na president thĩinĩ wa mbara ĩno yake au ajumbe ODM mageka handshake magetwo makerwo nĩ megũikio nja ya kĩama mena thĩna mũnene mũno kanũgũ kau ũraigua ndĩramagerekania na rĩrĩ na mũthuri ũrĩa agũraga mũtumia wa mbere angĩcoka kũgũra mũtumia wa kerĩ mũtumia wa mbere atũraga negene nĩ ndagũrĩrwo mwarĩ nĩ ndagũrĩrwo mũtumia ciana ciakwa itetamithagua rĩu andũ nĩ kũnegena maranegena na nĩkĩo ũrona andũ megĩtwa Murkomen na andũ arĩa othe matũraga marumagĩrĩra deputy president thĩinĩ wa campaign ciake cia 2022 nĩ andũ acio ma mũtumia ũcio wa mbere nĩ ciana irona taka orphans mareciria atĩrĩrĩ handshake nĩ okire ku occupy position ira deputy president ari nayo na ngenda kũria atĩrĩrĩ kwanja ta mheshimiwa Icũng'wa no akwĩrire deputy president is the ordained next president of the Republic of Kenya kaĩ ũraiga kura cia Kenya atĩa na kura citũ ciĩkũ tondũ kura citũ nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtĩ ũndũ ũngĩ ingĩbota kũmin gũtĩ ũndũ mwena ũngĩ ingĩbota gwĩkua no ciĩkire deputy president njuge atĩrĩrĩ andũ aya mena mbara nyingĩ mũno namo na ngoro ciao no gũtũgũga iratũgũga nĩ ũndũ wa kũvũta kwingĩ na ng'aragu nyingĩ mũno ya gĩsiasa tondu matiramenya atiriri what will be the consequences of the hardship ungicothireria wiigua atiriri mundu agwitwa deputy president arari na kundu anga ni Marsabit ungiathikiriria mundu wari bau andu eri marungamire makiaria deputy president na maririe makiruma president muno na onyende othake ka clip kau deputy president was there na ndana irandu aketiriri ndeto ici murarite ndeto njega ndingena mwari ndeto ikonekani ikunyururie na kunyararithia muthamaki he has never said that gikyo kiugaga atiriri wenda kumenya ngui-ini yawe gutha ngui wone mwene deputy president arugamagirwo ni mundu witwa Murkomen deputy president arugamagirwo ni mundu witwa mheshimiwa Icũng'wa arugamagirwo ni MP wa Tarbo we no wathamire Kikuyu ni ari MP murugamagirwo Tarbo watwekire MP wa kutangatanga wa constituency rate kwa kutangatanga kinyiro hau atiriri reke tukahe ngũnjiri na ndereti ino ikaraga kiuraga no icokaga haria ho ndereti ino ya handshake ri ni gukiuga ndiakeneirwo muno na ni ikaraga ikire handiti murano kaingĩ na kaingĩ thĩinĩ wa Jubilee hari kihonia kĩayo ni ũhoro ũcio ũmakagia mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndathikĩrĩria Uhuru agĩka handshake
ekaga handshake ahonie na ndire ndaigua akiugukwo Uhuru ndayarugama handu. In fact all the time koteria turiga prayer breakfast arugamire agita deputy president agita Raila agita Kalonzo makirugama haria mbere. Uhuru ni mundu we kwiyariria angiona kindu kirahitana na aya ni moi ni ugaga angikorwo ena thina na handshake ni angiugite so far ndire ndiramuigua akiuga horo wa handshake kana akiuga ati handshake ni iramuthumbura kana Raila ni iramuthumbura haria thina gukagira na nie ngwenda njuge Gachuri twi haha mbere ceruruko handshake yako kuma muthenya wa mbere kuri andu mondire handshake iyo tayoka guthukia mibango ya Jubilee ya 2022 nie ni ndirikanaga ndari bunge mutongoria wari aingi bunge kuri andu ari akinegena muno uhoro wa handshake muthenya uria twathikaga Matiba kuri Muranga munene Muranga Ndwale arugamire bunge akiuga handshake ni yakua ndiwe nikigatumite uge ni yakua kuri na andu thiine wa Jubilee na munene ni ugire mugathe Uhuru ni ugire kinya mathiko-ini muthenya ucio akiuga thiine wa Jubilee kuri na andu matanakenio ni handshake thiine wa ODM kuri na andu matanakenio ni handshake ni kuri andu matakenio ni handshake na nie njugaga nie ndiari ho Uhuru na Raila magicira ndiwe mari kanire atia Uhuru ni mutongoria wa kiama giakwa na niwe president wa bururi uyu na niwe ngoragwo numiriire na kuma muthenya uria mekire handshake nie ndahuraga Raila mbere kuma muthenya uria mekire handshake ndamutamura ndaria ciake niki nundu ciro uria wacirirwo ni atongoria acio eri haria karumu-ini mari eri makiuma makethania moko ndioi haria Uhuru akarugama anjire nie Ngũnjiri mundu uyu twarikanire nake ABCD na ndareka hau niho ngajia bara nake na Raila aya mararua na Raila umuthi nireke ngwire horo wa ma ni Uhuru maraandamain magaria kumuonia nginya mwena wageragia guthondeka ya gutuika ati ni kurehe bururi ucokanirie hamwe ndirathi uguo makauga nundu Raila ni musiasa ni aweka uteti wake uti mundu gitu weka uteti wake ni aweka uteti wake thina wakwa ni riri ni mundu gutindaga akiuga handshake ino murathondekire na Uhuru ti njega nundu tuti andu Raila ithui turi andu Uhuru thoguo angithie na ku acemanie na murata oke akwire uyu niwe murata wakwa ndungituraga hau mwiraga na mundu uyu ti mwega nundu ni thoguo rati ni thoguo rekate urageria kuonania ena mahitia aya marageria gutwira horo wa Raila ni muru ni Uhuru marekate ni Uhuru marageria kuonia ena mahitia na undu ni tutatwanaga nao Gachuri ndo nyenda kurano na miario ya mundu gwetwo Ngũnjiri pio tondu wa mbere nie ndakwira on a matter of principle riria Raila aririo horo wa referendum nie ndareganire nayo on the principle ati iguka gutute makinya maria turakinya ma big four deputy president ni areganire nayo na Ngũnjiri wari haha uikarite haria he KJ ona Uhuru ni areganire na ngikwira Ngũnjiri o deputy president na president matire ma contradict each other miaka 5 ethirite matire president areugo deputy president akauga mugaru koguo ria deputy president auga ona ka referendum ino nie ndamenyire ucio niguo mugambo wa Uhuru wakeri ndungiuga Uhuru ndatwirire maundu maria maria tondu marutire a joint statement makigweta maundu maria mekurora na makime enumerate maundu kenda koguo president matumenyithirie iria ingi irekenderia macirire rumu uri ni matoheire press release ndakira wa press release ni matoheire hena kiria macirire ni ukunjokeria maundu macio kenda ri nie ndionire kindu kia referendum tu Buretwo ni andu a Kikuyu we ni wa we ni tugukohoro wa Njino rekia tondu he andu ndenda tuthioro ri no ni Njino aracaria icio cia tangatanga na andu ndenda kumuiguno njugi atiriri riria horo wa referendum wokire ri I said on a matter of principle two ithui miaka 5 even before riria Ngũnjiri uyu wa Mbugu maugaga Uhuru na Ruto maitwore no augire we ndukahenanie Gachuri kwa ICC ri Gachuri uyu twari nake Uhuru na Ruto we Gachuri number 2 Gachuri twacirira thirikari no you can't allow him to say that miaka 5 na no turamicirira twi focus na maundu maria twaugire turendia manifesto ino itu maria mego transform bururi witu na macenjie miturire ya andu nimo twaugire transforming Kenya changing people's lives uguo raigwa wakiri akiuga haha ati big four ni undu mweru urarehirwo ri
thutha wa campaign ri wakirire ke nguthomithie tondu ndwathikagiria campaign cia Jubilee we wari na Kenya ari mata principle twathiuruka bururi na president atwirire very clearly big four big four reke kihaga allow me to respond to that no abotige ni undu wa riri mundu uyu oiga ati nie ndari wa umwe wale maugaga Uhuru na Ruto maitwo hau na henania uyu twari nake icitakire ciakwa itingizia muthondekaga fake account ekire fake account no rekendekie nigetha andu aya matige kwendanagiria guoya andu ni moraganie 2007 hau atire nganja na andu itu ni makwire andu aria mari ODM 2007 dikiriria wewe andu aria mari ODM 2007 ni Ndwale na Ruto mari ODM ria andu aitu moragagwo kuria nie ndari PNU koguo tukiaria ohoro wa bara ya 2007 tukaririkanaga andu aria mari kiama-ini kia ODM aria marugamiriire andu aitu moragwo ngwendaga gwete kaundu ni undu wa kurunga kaundu ke haha wa gweta ohoro wa Kanugu na point yakwa yora pio tondu ni ndaigua mheshimiwa Ngojiri amiogomia ndeto iria ngugite na ngwenda hanyitwo wega muno ni ati urumwe wa president na deputy na urumwe wa kiama kia Jubilee ni uri thu riria tukumenya thu ya urumwe uyu niguo ukumenya na inegene riu uraigua wakiria kiuga ati inegene rirakaywo nja ya Jubilee na ni kuheanite muhananio waigua hena urumwe witu nie na mucoki ati riri akire kanya natwira no raria kidogo na riu ndona ni mwenda guthukia urumwe wakwa na mucoki twambe tuikerie hanini